Ikinya rĩa mbere, mwarimũ Joel Kariuki ambaga gũtigĩrĩra ciana ici cia kũrũra mabarabara-inĩ nĩ ciarũmbũiyo mũikarĩre-inĩ, na ũndũ wa mbere ambaga gũtigĩrĩra nĩ maikarĩte na njĩra njega, ũmũthĩ akĩmatuga na nguo na iratũ iria onganĩtie kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Gũteithia anake aya gũkũrana iheo iria marĩ nacio nĩguo wĩra ũrĩa mũrehete barabara-inĩ ĩno ya Kenyatta taũni-inĩ ya Nyeri, magĩtuonia iheo imwe cia iria makoretwo makĩrĩmĩra. Harĩ iheo iria hotete gũtambũra haha nĩ tũrĩ na mũbira tũthakaga, nĩ kũrĩ athaki njorua mũbira ta kapteni witũ wĩtagwo Mũtahi, na ũngĩ wĩtagwo John, ũngĩ wĩtagwo DOC, harĩ angĩ mena kĩheo kĩa ũini ta mwanake wĩtagwo DOC. Na tondũ harĩ mwarimũ ũyũ wa thukuru wa mũthingi wa Kĩng'ong'o, ũyũ nĩ wĩrutĩri na wĩyenderi, arauga wĩra mũnene ũkoragwo arĩ gũcokanĩrĩria ciana ici, na ndarĩ kĩndũ akoragwo acũthĩrĩirie gĩa kũmũcokeria ngatho, nĩ wĩra ũrĩa arutagĩra anake aya wa kũrĩmĩra iheo ciao, imwe cia iria arĩkĩtie gũkũrana na gũtheremia. Okorwo nĩ kũina rekei-ine, okorwo nĩ maũndũ ma mĩbira-inĩ, okorwo nĩ gũteng'era, okorwo nĩ kũdance, maũndũ macio mothe. Ũndũ ũcio noguo ingĩtĩĩra mũno atĩ ndĩna ciana nyingĩ mũno ingiuga cithiĩte hana, nga make sure okorwo kwĩna drama festival, music festival, nĩ mĩkaga sure nĩ ndakinya national level na ngatwara ciana na ngakena. Arĩa makũranĩte iheo ciao makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩmateithĩtie gũkinyũkia ngathĩ ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ. Hakwa nĩ muziki na current andeithĩtie kũrecord na kushoot video. Ni design ĩyo. Ndĩthomeire driving, ndathomithirio nĩ mwarimũ, na twacokia ngatho nĩ atũrehagĩra nginya nguo na irio, na license nginya nĩ yumĩte. Ũguo no njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwake. Nĩ wĩra mwarimũ Joel Kariuki akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu, amwe a anake aya agĩtwĩra ona nĩ marĩkĩtie kũingĩra thukuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.